Barabara-inĩ ya Mang'u gũthiĩ taũni-inĩ ya Gatundu niho njoria ya methagĩra ũboco wao wa o mũthenya, ona gũtuĩka nĩ makoretwo na moritũ maingĩ mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Mary Njeri nĩ ũmwe wa endia aya, akiuga kwa ihinda iraya nĩ makoretwo magĩtara hathara nene kũrũmĩrĩra gũthũkanga kwa indo iria mendagia nĩ kũhĩa nĩ riũa, na rĩrĩa kwaura maumanagia na kũhinga biacara ciao. Nĩ turagĩrwo mũno haha, riũa rĩara rĩgatwarĩra, ũguo nĩ tũrahoya tũngĩakĩrwo cĩndi tondũ indo citũ nĩ ithũkagio nĩ riũa ona mbura, ũguo tũngĩona wa gũtũteithĩrĩria twakĩre cĩndi haha no atwakĩre. Onjoria ya maugĩte matigĩtwo ta ciana cia ndigwa nĩ atongoria ao, amu mageria mao magwetha ũrĩa mangĩakĩrwo handũ ha gwĩtiria riũa na kwĩgita mbura makoretwo makĩringa ihiga. MCA twamwĩra no kũhĩtũka ũkona nĩ eka kaũndũ bani na agetua, ndarĩ ũndũ atwĩraga, ũguo nĩ tũngĩhoya please twakĩrei. Ithuĩ MCA nĩ twamũthurire na nĩ tũrehoya oke atwakĩre thoko tondũ nginya mbura ĩ hakuhĩ kura na nĩ tũkurĩrwo haha mũno. Rĩu nĩ makaĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmakĩra handũ marĩhotaga kwendia indo ciao, amu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa mahotaga kwĩnyitĩrĩra kĩmũtũrĩre. Tuonaga kĩndũ gĩa kũrĩa, tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ atumia akũrũ na twĩna gĩkundi tũnyitanĩte haha. Ribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjiru wa bũrũri.